Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa maranjorotera screen-inĩ, arĩa maroya image yakwa screen-inĩ na makoya image ya Reverend Rachel, itũndũ rĩkũndũ ĩngĩthiĩ na ndĩthikĩka twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twetia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũtahutĩkaga na ũrĩa ũtatatĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra waku nĩ ũkũrũgama tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atumia aya nĩ moragĩirwo maciaro ma nda ciao. O mũtumia harĩa ũrĩ nyita nda yaku, uge nĩ ndarega maciaro ma nda yakwa kũrũhwo nĩ Saitani, nĩ ndarega ciana ciakwa cianake kũragwo nĩ ndaimono, nĩ ndarega ciana ciakwa cia airĩtu kũragwo nĩ Saitani. Maciaro ma nda yakwa matiethira, maciaro ma nda yakwa matiehuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maciaro ma nda ĩno yakwa ndĩ mũtumia merekeirio njohi-inĩ nĩ tondũ wa ũgo na ũragũri, merekeirio ndawa-inĩ cia kũrebia nĩ tondũ wa ũgo na ũragũri, maninĩtwo ithomo-inĩ na makaninwo hinya-inĩ wa mĩthemba yothe. No nĩ ndanyita nda ĩno yakwa ndĩ na ruo, ndĩ mũhĩrĩga wa Sera, na ndarĩra na kĩgi, ndoiga rũciaro rwakwa rũtiĩninwo nĩ Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩrĩa ciana ciaku wĩ mũtumia, nyita nda yaku na wĩre Ngai ciana ici ciakomire mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, ũkĩndathimĩra ciana na rĩu ituĩtwo kĩgege nĩ ndaimono hamwe na hoi mĩhianano. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaria kũriũka igũrũ rĩa ciana ciakwa, nĩ ndaria hotani igũrũ rĩa ciana ciakwa. Ciana ciakwa mũtiethira, ciana ciakwa mũtiekua, ciana ciakwa mũtiethinĩkanio nĩ ndaimono. Nĩ mwariũka rĩngĩ na nĩ mũkuoya magũrũ mwĩtware, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na warutia magongona ma maciaro ma nda yakwa, thikĩrĩriai mũigue na mũmenye Ngai witũ nĩ atũmĩte ũriũkio, Ngai witũ nĩ atũmĩte ũhotani igũrũ rĩa maciaro ma nda yakwa. Mani nĩmo methira, makwa matiethira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ angĩ moragaga cioneki, ma destiny killer, na nĩo marahũthĩkire mũthenya wa ira makĩgeria kũrũa na kĩoneki gĩa Theophilus TV. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtonania waku. Gĩkĩ kĩoneki thikĩrĩriai, gĩtiĩhithĩka na gĩtiĩthikĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ũrĩa wĩnaguo wa ũiru ũgũtathũka ume na nda cianyu, ũgũtathũka ume na meciria manyu, tondũ mũtiĩkinyanĩria ithimi cia gũthũkia. Wairimo wa Mũcai, Ngai akora nĩ ndĩrakũigua wega mũno. We nĩ ũranjigua? Nĩ ndĩrakũigua wega mũno. Ngai agĩkũrathime mũno mũno na agĩgwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnia cai thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai agĩkũrathime mũno na agwĩke wega. Kanya nĩ gaku ũtũrathime na ũtũhunjĩrie. Amen. Nawe Ngai agĩkũrathime mũno mũno Wairimo, na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na ũrĩa wĩrirĩirie Ngai nĩ egũkũhe na nĩ egũkũhingĩria. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthĩ wa Nding'ũri na Waithĩra, na nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũnyenda, ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Nyendete Ngai tondũ nĩ anyendete, na nyendete Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake. Ngakena nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio, nĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũrutaga, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ wĩra mwega wa kwaria kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya na kwaria kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũguo mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio,
ona arĩa othe maingĩraga nĩ tondũ wakwa mwena-inĩ wa YouTube yakwa, na magakorwo marĩ andũ aingĩ mũno, na arĩa maingĩra mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa othe marerorera thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona arĩa othe marerorera thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Nĩ kũndũ kũingĩ, twĩ Nyĩrĩ, twĩ Naikuru, twĩ Laikipia, twĩ kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na Ngai nĩ atũhotithĩtie gũkorwo tũingĩrĩte mwena wa Nyĩrĩ, twĩ mũkũndũ gwĩtwo Naikuru, kũrĩa guothe Gĩkũyũ kĩraiguĩka nĩ tũranyitĩkana wega. Ũguo twĩ TV-inĩ igĩrĩ na YouTube-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ kũrĩ andũ moragia kana TV ici ũguo nĩguo, nĩ mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, ũguo nĩguo ihana. Na mwena wa YouTube, na oho tũrĩ mwena-inĩ wa Jambo Radio Network. Ngacokia ngatho na ngehoka Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake, na ngenyihĩria Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bata nĩ kwĩnyihĩria Ngai na kwĩyamũrĩra Ngai na kũregana na maũndũ marĩa mangĩthũkia ngwatanĩro yaku na Ngai. Tũkũhoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwitũ rwatũmwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩgetha Ngai witũ kũgerera roho-inĩ wake mũtheru atũthomithie na atũrute maũndũ marĩa arenda gũtũruta. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Ndagũtĩĩa tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnyenda na kwenda athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio Ngai. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa hinya waku. Ndigithũkania Ngai kĩgongona kĩa ma na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Jehova mũrĩithi mwega na mũrĩithi ũrĩ tha. We nĩwe wohanagĩra mehia, we nĩwe ũthambanagia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ na ũgatheria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete na gĩkeno kĩrĩa ũhete Ngai. Nĩngũkwambararia mũno na nĩngũkwĩnyihĩria mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Eheria ruo ruothe rwa ngoro na rwa meciria igũrũ rĩa andũ aku. Twehererie wara wothe wa mũcukani na ũhinga wothe na ũrimũ wothe wĩra-inĩ waku. Reke tũhĩgio nĩ rũgendo rwatũmwo, nĩ tondũ maũndũ marĩa atũmwo magereire thĩinĩ wamo, maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo mekira nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Ũguo kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ ũgũtwehereria ũrimũ, nĩ ũgũtwehereria rũitho, nĩ ũgũtwehereria rũmena, na nĩ ũgũtwehereria rũthũũro. Na tondũ wĩ Ngai wohanagĩra tuohere, ũtũthambie na ũtũtherie nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũkĩnyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, rũgendo-inĩ rwatũmwo, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai atũhete wĩra ũyũ hena gĩtũmi na hena wega wake. Na Ngai nĩwe ũbutanaga na nĩwe wandĩkanaga. Ngai nĩwe wambararanagia na nowe ũnyihanagia. Ũguo Ngai witũ nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tondũ we wĩ mũhe wĩra nĩ Jambo Radio wa gũthikĩrĩria kiugo, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkwĩhokera na gũkũhe ihinda rĩa gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai.
Ndaingĩra thĩinĩ wa YouTube yakwa nĩgetha ngĩrore arata a Ngai arĩa makĩrĩ kuo. Mũthenya wa Wednesday wengĩ ndiahotire gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, twarĩ na mathiko kũrĩ itũra rĩa Nyambarĩ, na Ngai agĩgĩtũteithia na tũgĩkĩrĩkia wega, na ngĩona ndingĩnyitanĩria. Ti atĩ ndiacokire on time, nĩ ndacokete on time, no ndiũragaga na wĩra tondũ wĩra no mũingĩ na mahinda no mariĩ. Ngĩkĩigua nĩ ngũhurũka thutha wa mathiko na ngĩkĩra Ngai nĩ thengio. Nĩtũthomete nawe ũhoro wa maũndũ marĩa atũmwo magereire thĩinĩ wamo, atũmwo magereire ruo-inĩ rũnene, na rĩu tũgacoka tũkaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo tũigue maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo tabarĩra-inĩ ya rũgendo rwa atũmwo. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndiũĩ kana nĩ ũraririkana harĩa tũthomete ũhoro wa rũgendo rwa atũmwo, na ndiũĩ kana nĩ ũraririkana maũndũ marĩa tũgwetete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa atũmwo, na ndiũĩ kana no ũndirikanie harĩa twakinyĩte, nĩgetha menye kana twĩ hamwe. Andũ arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube no nyende mũndirikanie harĩa twagerire, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo na tũkaigua maũndũ marĩa meho, na tũkaigua maũndũ mamwe marĩa mekirwo nĩ atũmwo, no tũkehoka Ngai no egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, tondũ wotugi na ũnene wake. Ũguo no nyende ũndirikanie hihi kana nĩ ũraririkana harĩa twakinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo, na nĩgetha nyone kana tũkĩrĩ o hamwe. Nĩ ndĩraririkana, rĩrĩa itararirikana ndĩmwĩraga tũtiraririkana, na ndiũĩ kana we nĩ ũraririkana, na ndiũĩ kana nĩ ũramenya harĩa tũrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame, no gũtirĩ ũhoro wĩna thũ nyingĩ ta ũyũ, gũtirĩ ũhoro wĩna mbara nyingĩ ta ũyũ, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ mwene wĩra ũyũ nĩwe mwene kũrũa na kũhotana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, na no ndĩrakĩgwetete ira thĩinĩ wa Thaburi 66 verse ya 12, atĩ matũkinyangĩrĩirie na mbarathi mĩtwe nĩgetha mahotomie wĩra wa Ngai, no Ngai nake agĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, na ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũragereria thĩinĩ wamo. Ndũkamake nĩ kũrangĩrĩrio na mbarathi mũtwe, makio nĩ tondũ Ngai nĩ egũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ njũĩ niĩ Ngai nĩ ekũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, ndirona andũ macoketie, ũguo nĩ ta kuuga mũtiraririkana kũrĩa twakinyĩte. Ndũkamake nĩ andũ arĩa makũrangagĩrĩria mũtwe, ndũkamake nĩ andũ arĩa magũkinyangaga. Ngai waku, Ngai wakwa nĩ ekũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũkĩnyitanĩra hamwe na mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa. Kwĩna Ngai ũgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, kwĩna hinya wa Ngai ũkuonekana ũkumĩrĩrie ũtorania-inĩ mũnene, no kumĩrĩrie hinya-inĩ mũnene, no kumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũiguĩte na marĩa wonete, tiga kũmaka, kwĩna Ngai ũgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ.
wĩra ũrĩa marutirwo nĩ atũmwo marutire wĩra na ũndũ wa wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo na njĩra ya gũtigĩrwo Roho Mũtheru nĩgetha matongoragie na mateithagie na mamenyagĩrĩre. Nĩ wega kũmenyererwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega kũmenyererwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ũguo rĩrĩa tũthomete ũhoro wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo, nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte na nĩ ũnyitĩte, na nĩ ngwenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa atũmwo wa mbere, First Act, atũmwo 1 na Act chapter number 1, tuingire harĩa verse-inĩ ya 15 tucokere ho 15, 16, 17 niho twakinyĩte nĩgetha ũririkane kũrĩa twakinyĩtie na ũrĩa twathomete. Ũmũthĩ no tũteng'erete mũno, na ndĩrĩ o mũhũmũ, ndĩrĩ o haha, no kwĩ Ngai matu-inĩ ũheanaga hinya na ũtorania. Na matukũ macio rĩ, Petro akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka ariũ a ithe witũ, na nĩ harĩ andũ gĩkundi monganĩte hamwe ta andũ 120, akiuga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ariũ awa kwarĩ na bata maandĩko mahingio. Haha nĩ ngwenda twĩcirie mũno, o harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi nĩ ũndũ wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire Jesu. Kwĩrĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, no nyende kũmenya Daudi arĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ wona thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wake nĩ aheanĩte ũhoro wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ arĩtie arĩ na ngũbia ya ũthamaki, nĩ arĩtie arĩ na ngũbia ya ũrĩithi kana ũthĩnjĩri, na nĩ arĩtie arĩ na ngũbia ya ũnabii. Na Daudi maũndũ marĩa maingĩ ekaga na wĩra ũrĩa mũingĩ arutaga nĩ wa kũherera Ngai, tondũ nĩ athogothanagia kũndũ kũingĩ mũno. No nĩ tondũ wa gũthiĩ direct kũrĩ mwathani, Ngai nĩ amũiguagĩra tha, na Ngai nĩ amũhonokagia, na Ngai nĩ amũririkanaga. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ aitĩrĩirio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Ũguo Saũlũ na Daudi maitĩrĩirio maguta nĩ mũndũ ũmwe. No Saũlũ kĩrĩa gĩatũmire age kũiguo nĩ Ngai, tondũ we athiaga kũherera mũndũ ũgwĩtwo Samueli, agakĩmwĩra nĩ ũhonokirie Agagi, nĩ ũhonokirie ndũrũme iria noru, na gwĩ tũbuti ngorire kũu ndakuua njohera. No ti Samueli wohanagĩra, nĩ Ngai wohanagĩra. No Daudi angĩahĩtirie, ateng'eraga direct harĩ mwathani, akamwĩra nĩ ihĩtĩtie Ngai wa igũrũ na nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera, ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo rĩ, ariũ awa kwarĩ bata maandĩko mahingio, na tondũ maandĩko maya ma Ngai nĩ mekũhingio ihinda rĩrĩ rĩ, wĩiguithanĩtie atĩa na mũrũ wa Ngai? Wĩiguithanĩtie atĩa na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya? Atĩ nĩ kwarĩ na bata maandĩko mahingio. Ũrathi ũyũ nĩ ũkũhinga arĩ na ithe witũ, no tũkuma thĩ ĩno, ona twakĩte makoroba, ona twakĩte manyũmba manene, thĩ ĩno no tũkuma, tondũ ũguo nĩguo ibuku rĩroiga. No rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno rĩ, ũgũthiĩ kũ?
mwathani arotũiguĩrĩra tha. O harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi nĩ ũndũ wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire Jesũ. Judasi kũratuĩka nĩwe warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire mwathani, nowe amũnyitire na njĩra ya finance. Ũguo nĩ ihũrĩtwo nĩ roho mũũru na akĩgĩa na maũndũ matarĩ mega ma kũnyitithia mwathani na njĩra ya mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Daudi rũgendo-inĩ rwa wĩtĩkio arĩ na wĩtĩkio, na nĩkĩo nĩ agĩaga na ũguũrio mũnene wa mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ tondũ Daudi nĩ njamba ĩrĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kũgerera maandĩko-inĩ ma Ngai makoiga o harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi nĩ ũndũ wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire Jesũ. Ũguo mũndũ gwĩtwo Judasi arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ arĩa matasapotaga gũtũũra muoyo kwa mwathani witũ Jesũ Kristo. No nĩehithĩte mũno kĩũngano-inĩ, nĩehithĩte mũno kanitha-inĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo, na ndarĩ mũndũ mũũru, nĩkĩehokeirwo mondo ya mbia, no ndiũĩ kana nĩagayaga to hatikĩrĩtwo. No rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩko kĩrĩa ekire agĩtaranĩrio na andũ a kũingata mwathani, agĩtaranĩrio na andũ a kũũraga mwathani, agĩtaranĩrio na ekinaĩ. Apart from aici arĩa mambanĩirio na mwathani mũtharaba-inĩ, Dani mũndũ gwĩtwo Judasi nĩataranĩirio na oragani, nĩataranĩirio na andũ arĩa mageraga ngero. No Ngai nĩatũteithie na Ngai atũhotanĩre nĩgetha tũgĩe na ũmenyo, tondũ twagĩa na ũmenyo o mũndũ nĩekũgaya rũgai rwake. Ndiũĩ wĩriragĩria kũgaya kĩ programu-inĩ ĩno, ona ũngĩmĩoya ũmĩũnũhe ndũrĩ kĩndũ ũngĩgunĩka nakĩo, no ũngĩmĩoya ũmĩnyitĩrĩre kũrĩ kĩndũ ũngĩgunĩka nakĩo. No ũngĩharagania nĩ ũtũũro waku waharagania. Bwana asifiwe sana. Ũngĩharagania wĩra wa Ngai nĩ mũikarĩre waku waharagania. Ũngĩharagania wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya kana ũrute no hinga no ũrĩa ng'ũrũ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno maku megũthũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ ariũ awa kwarĩ na bata maandĩko mahingio. O harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi nĩ ũndũ wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire Jesũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro ũcio na nĩ wawĩkĩra handũ ngoro-inĩ yaku atĩ mũndũ gwĩtwo Judasi arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ arĩa manyitire mwathani witũ Jesũ Kristo nĩgetha amwendie mbeca na nĩgetha hihi agĩtonge na akĩgĩe na indo, no getha ũrathi ũhinge mwana witũ, nĩgetha ũrathi ũhinge. Maandĩko matheru makoiga atĩrĩrĩ, amu nĩataranĩirio hamwe na ithuĩ akĩgaĩrwo rũgai rwake rwa ũtungati ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ. We
nĩataranĩirio hamwe na ithuĩ akĩgaĩrwo rũgai rwake rwa ũtungati ũyũ. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩagũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake. Haha nĩho ngwendaga twĩcirie ariũ na ithe witũ, na tũtakĩrĩ anogu meciria. Judasi nĩoya mbeca, nĩacoka nĩathiĩ, mbeca icio nĩ cia mũgia ariũ na ithe witũ. Mbeca icio nĩ cia mũgia, acicokia kũrĩa kanitha-inĩ. Na haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Na mbeca ici anengerwo, o mũndũ agairwo rũgai rwake rwa ũtungati ũyũ. No rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩagũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake. Ndĩracokera ũguo nĩgetha ũnyite kũrĩ andũ magũraga ithaka na mĩcara ya waganu wao. Kũrĩ andũ makaga nyũmba na mĩcara ya waganu wao. Kũrĩ andũ moharanagĩra mbia ciao, na Ngai nĩatũteithie ndũkohoranĩre mbeca ciaku nĩgetha ũtomithie na ũharaganie wĩra wa Ngai. No wone tatarĩ mbeca ũhũthagĩra, no ũhũthagĩra thimũ ĩno gũthũkia na kũnyararithia mwĩrĩ wa Kristo. Na tondũ nĩ wakĩũnyararithia rĩ, tondũ nĩ wakĩũcambithia rĩ, wa benefit na kĩ? And then Bwana asifiwe sana. Mũcara wa waganu wake rĩ, nĩtuona Judasi mũrũ wa ithe witũ aũtwarire gĩthaka-inĩ. Na ũtwara gĩthaka-inĩ rĩ, akĩgũra gĩthaka, agĩgĩta gĩthaka gĩa thakame. Nĩwonaga self contained nyũmba yakĩtwo ũndũ ĩikarĩtie, na no wonaga bungalow nyũmba yakĩtwo ũndũ ĩikarĩtie, na flat roof na nĩcio rĩu iragĩtigia. Mũciĩ ũcio wĩikarĩtie, mũgũnda-inĩ ũcio wĩikarĩtie, ũngĩkorwo arĩ mũgũnda wa waganu, ona nyũmba ĩyo ĩtuĩkaga ya waganu. Angĩkorwo arĩ mũgũnda wa gũtunyanwo na ũiti wa thakame, ona ciana ciaku ciambagĩrĩria kũragana na gũita thakame. Ngai nĩatũteithie na tũiguĩrĩre tha. Kwaya gũkorwo hihi mũgũnda ũcio ũgũrĩte nĩ wa gĩthaka gĩa thakame, kana nĩ gĩthaka gĩa ũtunyani. Kwaya gũkorwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa wakuire, ũgĩtunya ciana ciake, na toko rĩngĩ nĩwe wamũragire, ũkĩgaya igai rĩa thakame. Ngai nĩatũteithie mũno ariũ na ithe witũ. Gĩthaka gĩkĩ agũrire na mũcara wa waganu wake, ona gĩtiamũteithirie, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, akĩgũa na mũnduru agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Ũcio nĩ Judasi, uga nĩahurũka ũhoro. Ngai witũ nĩatũteithie, tondũ tunyani nĩ ũgũkinya mũthia, ũcori wa wana nĩ ũgũkinya mũthia, ũhahami nĩ ũgũkinya mũthia, roho wa maheni nĩ ũgũkinya mũthia. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Maũndũ mothe marĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai nĩmegũkinya mũthia. Thengio Ngai. Waganu wothe nĩ ũgũkinya mũthia. Kũgũra indo na mbeca cia thakame nĩ gũgũkinya mũthia. Ngai tũkinyithie mũthia wa mawaganu. Ngai tũkinyithie mũthia wa maũru. Ngai tũkinyithie mũthia wa kũgũra ithaka na mbeca cia thakame. Na watuĩka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai.
watutoranĩria ũguo nĩ tũgũkena na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire kwaya gũkorwo ona ngari iria iratwarithio nĩ andũ amwe nĩ cia thakame, nowe tondũ wa ũtugi waku tũrũĩrĩre no tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre, Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre, na Ngai ũtũteithie mũno tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũtikae kũgaya gĩthaka gĩa thakame nĩ tondũ wa mũcara ũrĩa tũheirwo nĩ kwendia ciana, ũrĩa tũheirwo nĩ kwendia athuri, ũrĩa tũheirwo nĩ kwendia atumia, ona ciana nyinyi na anake na airĩtu. Mwathani Ngai witũ aromũririkana na mwĩke wega, na tondũ mũtirĩ thũ cia mũtharaba, mũtirĩ thũ cia ũthamaki wa igũrũ, o mũndũ nĩ acokie kĩrĩa tunyanĩte. Mbeca ici nĩ kũrega ciaregire mũrũ wa ithe witũ Judasi, atĩ akĩgwa na mũndũ agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo akuire gĩkuũ gĩa thoni mũno, na arakua gĩkuũ gĩa thoni nĩkĩ? Tondũ nĩ athire nĩ agũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake. Thekio Ngai. Ngai nĩ thengio no tũririkane. Githĩ tiwe woiga o mũndũ nĩ ekũgaĩrwo rũgai rwake rwa ũthingu ũyũ? Ngai ririkana arĩa maitaga thakame nĩgetha marĩe na manyue. Ngai ririkana arĩa moraganaga nĩgetha marĩe na manyue. Ngai ririkana arĩa mageranaga ngero ũmahonokie nĩgetha magũre ngari mathiĩ nacio. Mahonokie andũ aya othe Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ, magaitwo thakame, magĩtunywo indo ciao nĩgetha athuri angĩ mehumbe hamwe na atumia ao na ciana ciao. Mũcara wa mawaganu maya nĩ ũkũrĩhwo, mũcara ũyũ wa ũtunyani nĩ ũkũrĩhwo. Hena mũcara, mũcara ũyũ wa wara ũkona ta wĩ mũgĩ mũno, no ũkona ta wĩ mwara mũno, atĩ rĩu we wĩ mũcori njorua, nĩ ũkũrĩhwo o ũcori-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake, akĩgwa na mũnduru agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Tatha wothe warĩ nja wa Judasi tondũ wa ũici, kwendia mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Yarengarengeka. Jambo Radio nĩ ĩrarengarengeka, na yarengarengeka rĩngĩ tũtigũtindanĩra nayo, mambe mathondeke mĩtambo. Welcome to Jambo Radio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. The conference is in presentation mode. Your line is muted. Mwĩrimũ nĩ kwenda ũnjĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mĩtambo ya Jambo Radio ũguo ĩrarengarengeka. Yakorwo ina problem no mambe mũthondeke mĩtambo. Kana nĩ handũ ũranyita no thaa ici nĩ ũraitwĩka. Rĩrengekete merĩ rĩu. Rĩu mũrathimwo. No thaa ici nĩ ũraitwĩka wega. Okay. Yarengeka rĩngĩ mwambe mũthondeke mĩtambo yanyu. Thiĩ na mbere na YouTube, nĩ mekwĩrorera YouTube.
ati naguo na riri mundu ucio ni agurire githaka na musara wa waganu wake. Niki giki ugurite na waganu waku? Niki giki ugurite na uitagi wa thakame? Niki giki uiyite? Cokia kiria wina kio kiene, cokia. Mundu ucio gwitwo Judasi ni agurire githaka na musara wa kwendia Mwathani, na nikuo agwire agiturika na munduru. Mandiko maroiga agwire na munduru agiturika nda ikiuma yothe. Ngai ni atuigwirire tha, tondu kwi maundu maingi mekikaga, kwi maundu maingi mekagwo matarateithia Ngai, kwi uhinga muingi utarateithia Ngai, kwi waganu muingi andu maretongia naguo. Na nituguthoma twa twi thiini wa ibuku ria Zekaria ria Ezekieli, nitukuigua uria andu manangaga miri yao na uthaka wao, nginya atumia na athuri aciari makariaga nyama cia ari ao na matiui. Waganu waku waya gukorwo niguo gurire thoguo thuti naguo, umaraya waku. Mundu gwitwo Judasi agithia kigura githaka na musara wa waganu wake, na Ngai agitigwe Ngai. Waganu waku tokorwo hari kirio kuguragira, menyerera, tondu ihinda ria muthiro ni ikinyu. Ihinda ria muthiro ni ikinyu. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muigua tha. Bwana asifiwe sana. Musara uri uraria ri ni kuraga na uraganite, ni thakame uitite, ni mwana wa mundu wendetie. Ugithi kugura gacati kau wikirite ri, kwaya gukorwo ni musara wa waganu uria wekire, githe ti kirumio kihumbite. Ngari irathie nayo ri ni ya musara wa maheni maku, ni ya musara wa waganu waku. Menyerera muno, tondu ni ugutiga musara ukurumane na munduru ta Judasi ukuothire, ni tondu wa wara no hinga na maheni na kufanga maheni wega. Kule ndu moyo kufanga maheni wega, ni kule ndu mafanga maheni makafangika. No mundu wa maheni ni ugwati tondu ni ariganagirwo ni ng'ano. Judasi musara wa waganu wake agithii kugura githaka naguo, no akiregwo ni thi. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu arotuhonokia. Ni nduagirira kiugo giki, na ni njugite na ni nduite matu ndunginitesa na kwaria kiugo kia Ngai platform-ini iria cici yakwa, ndunginitesa ni ngwaria, nitaongea. Wakorwo thuti yo wikirite ni ya musara wa waganu, cokia. Bwana asifiwe sana. Wakorwo mugundo ucio winaguo ni mwero wanyu kwa wendiria kiuma mbeca, cokerie ciana ciake kana umbure,
wakorwo kwĩ kĩndũ yĩte cokia mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na rĩu ũmũthĩ gũtirĩ kũndũ maheni maingĩhĩte ta kũrĩ ahunjia na andũ a kanitha. Na nĩwona na Judas arĩ wa kanitha etagwo Honorable Archbishop Judas Muisikariota, no nĩ akinyire level ya waganu arĩ o gĩkundi-inĩ kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo akĩendia Mwathani, na mbeca iria anyitire na moko macio akĩmenya nĩ kũgũra ngũgũra gĩthaka. Ũguo andũ mahũraga mekaga waganu nĩgetha magũre ithaka, hihi iria magagĩthikwo kana iria megũthikwo kana iria megũgĩaka manyũmba. Ngai nĩ agũteithie na Ngai akũririkane. Ũmenyerere mũno nĩ tondũ wa mũcara wa waganu waku. Nĩ gũkua ũthikwo waga kũgarũrũka, na ũgũkua tene. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake akĩgwa na mũnduru agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Na ũmenye ti mũtumia, tũraria ũhoro wa mũndũrũme. Na ũngĩona mũndũrũme gũtuĩkĩte agwa na mũnduru atũrĩka nda yuma yothe rĩ, irĩ ti gũkiuga marĩa mothe marĩ nja, tatha wothe warĩ nja, na no ũndũ wa mũcara wa waganu. Agĩkua nĩ tondũ wa mũcara wa waganu. Bwana asifiwe sana. Uma gĩkuũ-inĩ kĩa mĩcara ya waganu, uma gĩkuũ-inĩ kĩu, uma gĩkuũ-inĩ kĩa mĩcara ya ũtunyani. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Tiga gũkua gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu nĩ tondũ wa ũici. Tiga kũrimithia twana tũu twaku. Ndũrora twana tũu twaku ringwo nĩ tha. Wĩre Ngai ngoragwo ndĩ mũici na ndĩ mũhenania. Nĩ henanagia ngahĩngĩca mũndũ ngamũtunya ngacibũ, ngamũtunya mbeca, ngamũtunya nyũmba, ngamũtunya ngari. Ũthiĩ ũrore twana tũu twaku ũĩ twana twakwa nĩ inyuĩ ndunyanĩire ngari, nĩ inyuĩ ndunyanĩire nyũmba, nĩ inyuĩ ndunyanĩire mĩgũnda. Mũcara wakwa nĩ mũkinyu. Wĩrire na wĩre Ngai akuohere, no ũcokie kĩrĩa ũtunyanĩte. Judas onoya mbeca icio athire agĩcicokia thinagogi-inĩ agĩcihurunja. Oyai mbeca cianyu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. We mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũcara waku umaga ha? Mũirĩtu, mũcara waku umaga ũmaraya-inĩ? Mũcara waku umaga gwĩkĩrĩra andũ mũcere makanyua makarĩo kamabora? Mũcara waku umaga ha? We mũthuri, mũcara waku umaga ha? Umaga waganu-inĩ? Umaga rũrĩmĩ rwa maheni? Nĩ makaga ngeciria ũhoro wa Mũfilisti ũrĩa warokaga kũmakia Isiraeli o hĩndĩ o hĩndĩ. Thũ kana mũndũ wĩ maheni kana mũndũ wĩ wara eciragia ndarataũkwo, na nĩ ũkaga na kĩũndũ gĩa gũkũguoyohia, no ndũkanaguoyohe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ amu nĩataranĩirio hamwe na ithuĩ akĩgaĩrwo rũgai rwake rwa ũtungati ũyũ. Na rĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agũrire gĩthaka na mũcara wa waganu wake, akĩgwa na mũnduru agĩtũrĩka nda ĩkiuma yothe. Na mũndũ ũyũ rũgai rũrĩa agaĩirwo rwarĩ rwega, no ihenya rĩa itonga nĩgetha inamĩrio, akĩmenya ngwendia Mwathani ngũmũruta igongona rĩa thendi 30. Judas arĩ mũtũmwo kari. Judas rĩ arĩ mũhunjia kari.
Apostle Judas no nderirwo no wanjiretagwo Honorable Archbishop Judas Muisikariota arageria kuruta Mwathani sacrifice ya thendi 50. Bwana asifiwe sana. Eno turanyitanira ari na ari aithe witu. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega. Ngenda kumwira ũũ taikara thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, thimũ ĩno ndĩnayo nĩ ya mũcara wa waganu, sati ĩno njĩkĩrĩte nĩ ya mũcara wa waganu, nĩ kũhenereirie andũ a Ngai na wara nĩgetha ndĩmatunye indo ciao. Githĩ Samueli ndoigire nĩ mũrĩ moka kwanyu, kiugo kĩu gĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno, nĩ mũrĩ mwanyona kwanyu njũkĩte kumuhenereria nigetha ndimutunye migunda kana ndimutunye ndegwa kana mori kana aka anyu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia ariũ na arĩ a ithe witũ na Ngai aroturirikana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka nĩ andũ othe arĩa matũire Jerusalemu, na nĩ ũndũ ũcio gĩthaka kĩu gĩgĩtwo Akeridama. Akeridama rĩ ni rũthiomi rwa thĩ, rũthiomi rwao na rũthiomi rwao ũguo nĩ ta kuga gĩthaka gĩa thakame. Ũguo Akeridama nĩ kuga gĩthaka gĩa thakame, nĩ gĩthaka kĩa waganu, gĩthaka kĩa ũitangi wa thakame. Akeridama na nĩ na rũthiomi rwao ati noguo nĩ ta kuga gĩthaka gĩa thakame. Ta njĩra atĩrĩrĩ, indo icio tunyanĩte na njĩra ya wara rĩ, ũrĩaga ũgakoma. Indo icio tunyanĩte na njĩra ya maheni rĩ, nĩ ũceragĩrwo nginya nĩ gũkĩra na wĩciragia atĩa rĩrĩa ũtakĩrĩ toro kana rĩrĩa ũrakimwagara ũkoiga atĩrĩrĩ, no mũgũnda ũrĩa nĩ wakwa, ndatunyire mũrata wakwa, ndatunyire my colleague, ndatunyire mũndũ tũrutaga wĩra nake, ndatunyire my brother. No mũgũnda ũrĩa wakĩtwo nyũmba nene ũguo kuga atakĩrĩ kwa mbarĩ ya ng'ania, no nĩ kũhĩga ndohĩgire ngĩtunya ng'ania. Menya nĩ ũroka gũkurumanio mũnduru ũthire biũ, no tathũkenda mara mothe matigwo nja, tatha wothe ũtigwo nja. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka nĩ andũ othe arĩa matũire Jerusalemu, na nĩ ũndũ ũcio gĩthaka kĩu gĩgĩtwo Akeridama na rũthiomi rwao, ũguo nĩ ta kuga gĩthaka gĩa thakame. Thank you Lord. Atĩ nĩ gũkorwo ũhoro nĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa Thaburi atĩrĩ, harĩa akĩte harokire ihoru, haroaga wa kũhatũra, ningĩ ũrang'ati wake ũroywo nĩ mũndũ ũngĩ. Ugai ameni. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmũ, mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na oho tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue laini ya 21. Hakĩrĩ ũguo rĩ, andũ arĩa matũire thiritũ na ithuĩ mahinda mothe marĩa Mwathani Jesũ aceraga na ithuĩ, tũgathiaga na tũkainũkaga nake. Gwata rĩrĩa abatithirio nĩ Johana o nginya mũthenya ũrĩa atwarirwo igũrũ. Atwarirwo igũrũ no? Bwana asifiwe sana. Atwarirwo igũrũ akiuma harĩ ithuĩ, ũcio rĩ nĩ kwagĩrĩire ũmwe wao athurwo nĩgetha atuĩke mũira wa kũriũka gwake hamwe na ithuĩ.
magĩgĩthura andũ erĩ, ũmwe nĩ Jusufu ũrĩa wetagwo Balasaba, nake arĩ na rĩtwa rĩa Justo, nigetha tũkorwo na YouTube. Jambo Radio nĩrengekire mũno, nĩrarengwo mũno, ndiramenya ĩrarengwo nĩkĩ. Makĩhoya makiuga atĩrĩ, Mwathani, we ũĩ ngoro cia andũ othe, aya erĩ tuonie wega ũrĩa ũthurĩte, nigetha acoke handũ-inĩ ha Judasi agwate wĩra ũyũ wa ndungata na wa mũtũmwo watigirwo nĩwe, nĩguo athiĩ handũ hake mwene. Magĩkĩmacukĩra mĩtĩ na mũtĩ wa Mathia ũgĩthurwo, nake agĩtaranĩrio na atũmwo acio 11. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Menya thutha wa gũthira kwa Judasi nĩ tondũ wa mũcara wa waganu wake, no gwathurirwo mũndũ ũmwe tu, na wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere, hinya wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere, uge wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere, wĩhokeku wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere, kĩrathimo kĩa Ngai gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ, tutigane na mĩcara ya mawaganu, tutigane na mĩcara yothe ya mawaganu, nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Na tondũ nĩ twarĩkia atũmwo chapter 1, mũthenya ũcio ũngĩ nĩngwenda wĩharĩrie mũno na tũgathoma thĩinĩ wa atũmwo chapter 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ tũrĩingĩraga every Wednesday, o ũguo tũingĩraga mathaa ma Jambo Radio, no tũrĩingĩraga every Wednesday, tũtirĩ hĩndĩ tũgũtĩrĩria. Ngai witũ atũhotithia, twakorwo tũtarĩ na maũndũ maingĩ, na twakorwo rĩngĩ tũtakĩrĩ na ũtungata mũritũ. Bwana asifiwe sana. Mitambo-inĩ ya Jambo Radio, na no tũrĩkoragwo twĩkuo mitambo-inĩ ya Theophilus TV, no tũrĩkoragwo twĩkuo mitambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Ũyũ wa fail tũkaingĩra ũyũ, ũyũ wa fail tũkaingĩra ũyũ, tũtigũtigithĩria wĩra wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, na Ngai nĩ tondũ wa hinya waku, ũyũ nĩ wĩra waku, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku. Mũkĩoroti nĩwe ũngĩorota thire. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũkumia mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũma tũigue kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo, twaigua maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩhokeku wa Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa hinya wa Ngai, ndaria thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie na mwĩke wega, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bye bye, God bless you. Ndoiga no tũrĩnyitanagĩra mitambo-inĩ ya Jambo Radio, mitambo-inĩ ya YouTube, ũmwe warengeka tũgathiĩ na mbere na ũyũ ũngĩ, twaingĩrio tũkaingĩrio, twaga kũingĩrio tũkaiganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. YouTube ya fail tũkaingĩra Facebook, Facebook ya fail tũkaingĩra TikTok, kũu guothe kwa fail tũgathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Amen. God bless you. Bye bye.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.